Gĩcigo-inĩ kĩa Garissa urarĩ muthenya ngũrani neri ĩngĩ, atongoria matiganĩte aingĩ marĩa kuma honge-inĩ cia ũgitĩri macemanĩtie kwarĩrĩria ũrĩa ũgitĩri ũkwagĩrithio makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa marerĩkana gũcũngĩrĩrio haguku wa ũgitĩri arĩ indo nyingĩ cia mathara iria iraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga ene biacara ici nĩo makoretwo makĩkĩgĩna ikundi cia ũtoi iria ikoretwo ikiagagia bũrũri. Na visa ambavyo tumekuwa navyo hapa katika pande hii ya nchi yetu, tunatatiza maendeleo na tunatatiza mipango yetu ya kwenda mbele. Hili ni jambo ambalo limetusumbua sana. Tumekuwa tukilisungumzia kwa muda mrefu. Maafitha arĩa makoragwo mũhaka-inĩ makĩheo mũkana wa gũikara marĩ kinyi na kũrora mũno indo iria iraingĩra, kuona ũrĩa kũnyitĩkana agĩtĩkiria indo ici ndagwĩthemana na guoko kwa watho. Nataka kuhakikishia hivi, tuko tayari sasa kuchukua hatua kuhakikisha kwamba sisi wote tunawajibika kwa kazi tumepewa. Haya majukumu tuko nayo, tunawajibika. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Garissa nĩ mahinyĩrĩirio kwaranĩria gatagatĩ kao nĩguo kũmenya ũrĩa makũhũrana na maũndũ matiganĩte marĩa maracũngĩrĩrio haguku ũgitĩri kwambatĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ, thirikari ya bũrũri ĩkĩranĩra kũnyitĩrĩra mawoni mao. Our regional commissioner ahakikishe kwamba anatupea ripoti kila mwezi vile sisi wenyewe tunafanya mikutano na wananchi, kuanzia kwa hawa county commissioners, deputy county commissioners na chiefs, ili tuwe tuhakikishe kwamba tunakaa na wananchi, tunazungumza nao, tunakuwa karibu nao, wanatueleza shida zao na tunafuatilia maneno ya hao ambao wanapita hapa, wajulikane ni akina nani. Mũcemanio o ta ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũtabanio thutha wa mĩeri ĩngĩ ĩtatũ gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio na kinyi kaunti-inĩ ithatũ iria ikoretwo ikirongorerio mũno nĩ itoi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.